Tikuga nĩ harĩ ministers matararutaga wĩra, kũrĩ ministers marerutĩire na njĩra nene makĩria thĩinĩ wa mawĩra mao, no tondu wa maundu ona to maundu maria maronekanire thĩinĩ wa ndundu ya ministers to maundu maria maronekire thĩinĩ wa cabinet secretaries aya, nĩ kũrĩ maundu maronekanire nja ya maundu ya ndundu ya cabinet secretaries maria maratumire marakara ma muingi maingi na marang'ethera thirikari ya Kenya Kwanza makiuga o tiguo twarikanire. Andu aria merutĩte na njĩra nene makiria gukorwo manyitĩte mbaru Kenya Kwanza marora makona nĩ twathiganirwo, twarĩire thĩna hamwe, we were in the trenches together, no thutha wa kuikara haria nĩ kũrĩ maratuonia matanuko rĩrĩa megũkorwo makĩrĩa, nĩ kũrĩ maratuonia hũni na bũthi mũnene makĩria riria ithue na ithue turararira, riria ithue tutari na mawira, riria turona mundu ni akuoya chopa kuma agathie Thika, riria tukuona mundu ni agukorwo agiitanga na njira nene makiria. In fact mahitia maria monekanite nginya kuri cabinet secretaries no makorwo macungiriirio na njira nene makiria ni andu aria menja ya ndundu ya ministers. No kindu kirangenia mundu gwitwo Mukuya Maina na Kissinger ni ati o kihuhukanio haria nderia ria kigunaga na kihuhukanio giki angikorwo president ni agukinyukia makinya uria kwagirire ni gigukorwo gikimuiga na nikikumwambatiria handu hanene makiria, tondu ugukorwo uri mwambiririo mweru thiini wa bururi uyu witu wa Kenya, mwambiririo ta uria warehirwo hindi riria federa ya Union Jack ya ikurukirio na federa ya Kenya ikiambatirio na riria ru Kenya yerirwo from a clean slate, Nyakero ni ehera ambiriria President Ruto anengeretwo a clean slate ika no nyitithanie a Kenya kiundu kiria gigutuma mundu wothe ari thiini wa bururi uyu witu wa Kenya kuma Turukana guthie Githumo guikuruka nginya kuria Mombatha kwambata nginya Mandera aigue ti theru kuna ino ni thirikari itu na koguo ena ihinda inene muno, ihinda iritu rinene muno ria gutuma a Kenya maigue we own this government. Andu ethe maigue we own this government.